macokerio. Mucemano-inĩ wa Limuru 3 muingi wa Kirima ni waritie na kwendekithia uingi wao gutamburwo na kurugamirĩrwo wega, uguo makiendekithia keki ya bururi kugaywo kuringana na uikia wao wa kura. We reject any formula that does not prioritize population as a measure of sharing resources. But we also affirm that the Equalization Fund needs to be boosted for infrastructure in marginalized counties. Mount Kenya region, undu wa mbere agereire kuigirira hau metha-ini ni undu wa one man, one vote, one shilling. Atongoria aria mekinyitie mucemanio-ini uyu marenda thirikari kwaga kuhinyiriria Kenya na kumatinia magoti ma iguru, na oho guthondeka riera ria biacara niguo kuhotithia gukuria utonga wa bururi. Its punitive taxing policies targeted to economically emasculate our region through its policies to tax wealth and not income, and further aware that the regime is determined to continue with its oppressive taxation as evidenced by the proposed finance bill. Ekaya bunge itu mariganirwo ni andu aitu. Turega kuhana taharia niki ate muona andu ao ni marahinyiririo makarega. Ona ithuire na nikio turugamite twina mwago twina wa mucomba. Tutuona ni murahinyiririo ithe ni twogire aca. Ritana nĩ rĩikĩtie ũrĩa gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa gũthondeka thogora wa magetha marĩa maumaga gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ, nĩguo mũrĩmi agakenera thithino yake rĩrĩa arendia kahũa, macani, makandamia, iria, matumbĩ na indo ingĩ kuma mĩgũnda-inĩ yao. Maũndũ maitũ ma biacara tũbote gũtindĩka kana kũregana na igoti tũtangĩbota kũrĩba. Atĩrĩrĩ, ngari yothe ekuaga macani, miraa, kahũa na cash crop citũ ta makadamia na mikorofia nĩrĩrĩhaga igoti. No ngari yothe ekuaga igwa ndĩkũrĩha igoti. Kuona bururi uri thĩrĩ ukanyihia magoti nigetha bururi weke atia ukire. Mendekithia maya magitanywo guthikiririo na kurutithio wira, na oho gukinyanĩrio nĩguo mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ uteithĩke na itua rĩa unyiti mbaru wao harĩ thirikari. Mothe kenda wa ikũmi nĩ mũingĩ wa Kĩrĩma kwendana kũiguithania na kwaria na mũgambo ũmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.